kana twire maundu maria megukorwo makienda gukimurika ni njue maundu ni maingi ona mathaa nimo kugikorwo gutakiri tondu ni maundu maingi muno tungikiaririria ngagikuri na njira ya gitio ndukae kunyegenyura mutambo no thi na mbere na kwaraniria na ithu ndiguthie haraya ndirio guku cihanda thaa 2 na ndagika iguru no ndicokereria niguo tugithie na mbere na gukorwo tugikiaraniria koguo ngikuri na njira ya gitio ndukae kunyegenyura mutambo no kwa ihinda riri ikerekaniria Kayu Ka Ruriri telefone mundu gwituma ina kihumo ni ngatho. Oya, gatho cia mwanya thengio muno makiria kaunegeri tugakoria ruda tagono nsizi mwaro wa ngethe na agona nie thije tegotiri utathinja. Okay. Otogwa kumenyithia ni ate tuna mheshimiwa James Gakuya ni mheshimiwa mubunge wa kuria mwena wa Embakasi North. Lu nigwenda kuhitania njugenda dola to no mene kuo. Ai na mheshimiwa tera Kimani wa Mwangi thini wa studio cito na very soon ni arakorwo agituika mheshimiwa ni aranjirire kaundu ta kau uguo. Okay, ninde to gukorwo tugithi okay ndakona kwikata mundu Kira taiko kira tunaite ai turakirwo tutikwo constituency na kuri na maundu maya ma na kuna ndari mehaka no ekori organization no constituency no situarire ya mujeta goli fulanda. Okay, tatambo mageje muhesh nigetha tumenye kuria mwena wa Embakasi maundu maikarite atia. Thengio maina nducine rwaga njitikirie ngeithie mwiroreri wa Kameme na makiria aria maratwirorera ituri ciothe cia bururi ona aria maratwirorera kuria ngemba-ini kuria twitaga diaspora na ndigirigiro no kugeithia Nairobi yothe handu ya ruma na makiria andu akwa kuria Embakasi North na nie ndimeraga o ndumiriri ndimeraga mera kuingata ngaragu ni kwarahuka tene na kwarahuka tene ti kwarahuka kwirorera maundu ni kumira umiro na ngoro ici kumagana meri Nairobi magana meri no matemo inukie bia hwaini koguo ndukaneire ati tondu roigwa muko muhuthu tondu ngura waimira na hau no gure manyometagwo macungwa no uthie na hau gure ngwaci no gure nduma no gure kindu kingi ukiwarire andu hau uthondeke mbeca tondu guku ni gucenjania gutiri wiro na maira maya ndimwira metagwo hitkara job guku ni makunderire muno na iganda nyingi kihingo koguo reke ituike maria maroneka na wiro urahoteka ona ngoro we ni uthomete wega muno degree wina cigana na maundu ni mararituha ni tuthie side haso kamwana kau kangi nigetha muturire ukorwo githi na mbere ii maina. Thank you no wega koguo wera Kimani no kana degree cigana ahoriro tondu wa mbere ni atiriri rucio ni rukagirira no ndakacererwo ni kurangirwo muthi tondu muthi naguo ndugakiurite muthenya ucio muthenya ucio gitiro. Thank you Kimani korotha muhece ugaja bagi na masters no meona gikuo kiugaga atiriri ni muthuri waugite mchagua jembe si mkulima riu thaingi ni hakinyaga handu ugakiuga ona karurigiri getagiriria kamukwa riu ugakiuga kiria kioneka nikio tugugika kabisa twetereire kiria kiriuka kabisa kuguo ni gwetekania na munene no ndike mwire ono tukinyitagirira ri ona mararavie bururi tukarorigi gatigagituike getereire obukwa good nyurandi dauru bwana maina kuma itigana ku gatho nyingi ni gukinjita guku ringi tukiaranirie hamwe iko kiugaga kwaria ni kwendana ti gutua cira tucire maria matwigi tukioranie gwikaire atia eni muno makiria na niracokia gatho ni tondu wa ukoro mugigikinya. Asante gwendete topini muheci ni tondu igwa maguta maria tureretwo ni mathukuri ne thoko muheci niwe kamiti ni yaku iyo na turaigwa edible oil maguta macio ati me thoko na nitwirega kwirwa ati ni maguthondeka mahiu irio cia mahiu riu andu marori atiriri message ine ka andu matwikire mahiu kana ni ate tondu riu na maguta macio magikinya thoko ate kana ni ate maundu maikarite ate tondu no urari na andu aya Kebs. Thengio maina ni kuria kiu na kiuria kiu ni uguo ni horo wa mane ati maguta macio ni makoretwo makiendio na Juge Kebs ni akorirwo kiana two contradictive orders tondu marwa ma mbere maria mandikite marwa mandikite makoiga maguta macio
macokio back to the country of origin tondu already they condemned na kebu gicoka ningi gicoke gika clarification ungirora report yo ya mbere yoigite maguta macio ni mararaka kindu gitagwo vitamin A na makoiga mena kindu gitagwo insoluble impurities insoluble impurities it's defined ngethe imenyeke ni kina impurities yo nedo no report ya kirira rutirwo keb ni eheririe kindu kiretwo insoluble impurities yaririo horo wa vitamin A na makiuga ati vitamin A tige tumike iganu gya kuga ati maguta macio matingireo ni muingi no matiheanire matiugire maguta mendio otherwise ni hari process ya kuheria tondu na mwisho go standard ciothe iria cigitwo ni watho ni kuga kindu kiu kiaga standard iyo kindu kiu ni condemned koguo ona KEBS kuga ati maguta macio ni mararaka vitamin A KEBS ndeheanire open check ya kuga thina mbere kumendia ni hari process ikagwo na process iyo kire giekirwo andu metagwo KNTC magiakorire minister in charge andike marua makuria KEBS tondu ena powers minister kire watho no auge standard yo exempto vitamin A officially a communicate na marua marego ogwo nigetha exemption yo eka hindu maguta macio no mendio andu makimenyaga medio ogwo mahana no muthi gutire kiruta transaction yo ndiekirwo koguo rakunewe hana ogwo na dekiuge ni kurikiria turarikiria report yo ya Old Boy na ira turakorirwo tuona report icio ciere cia tugita KEBS na tuota KEBS tukikimathikiriria na makiuga ni report ikinyo ya mbere yandikitwo ni mundu wa witagwo Hilda ni yao they owned it na tugicoka tugita andu aria marorete maguta macio Malaysia andu aria mahetwo wira wa agency ni KEBS metagwo SGS magiuka nao magituta wira wao magitwira o riria mathimire ithimi ciao cia maguta me Malaysia mari mega na ni makinyirite ikiro makiuga atiriri mutino ni tondu container iria makuaga ri ni undu wa moisture ri magiuka kuma kuria mari mayakinya Kenya ni rugari ri vitamin E icio no ciekete no collapse so no tigukiuga tondu githimi kiu kia vitamin E ni ithu twikirite ta conditionality ri maguta mangi ni merega gutuika ma guteo ni undu wa kwaga vitamin A koguo KEBS twaikomoria ati akoro macio ni mwateire ri mwakiuga mega makuriwa atia twakiuga ithu tukurikia report na ithu tutuboy report tutondu wira witu tikugiriria maguta ta macio mendio wira witu ni kuruta wira twagire kuruta to submit report thini wa bunge riu mundu rote kuigwa watho uri oroiga ri tu atendekana nake no kabisa tondu wira ucio riu tutingi mahinda maria twekaga examination icio ni twarugametie temporarily tukagwa matikedio no na hindi no mendagio aha Kimani tugwika atia ni tondu wa ndeto ici cia gutuika kuroneka ta honge imwe itari na uigiririki wa igana kwa igana na kuri ta andu matamakaga angikorwo akindu ni gikirirwo nganja ni tondu atukebira no season yakuga atakena thina twakinyure sukari na wakire na makiurite iro na makiurite onyiro githura wothe heno ngitoro igwete anga wari na hathika wahingiriirio ugithira tutiamenyire riu ningi mane maguta toigwa mari na tumaundu kidogo makero makathondeka irio cia mahiũ ukaigwa riu nimo macio me thoko bona maina thina uria tukoragwo naguo munene muno bururi-ri ni wa mbere ni gukorwo na honge cia thirikari citeyukitie uritu wa wira wao na iteyukitie niki gitumaga maundu macio mekwo standard set na muge twetie maguta mahano na ithimi iria turenda na ici na maguta ni moka na mwathima na mwakora matikinyaniirie ithimi mugitua itua maguta macio ni magiriirwo kana ni fit no mahuthike kuri andu ona ngoro matikinyete ithimi iri mwagirirwo gu communicate kuri andu tando tugaga aspect imwe ya governance njega ni ati ni iri kindu gitagwo transparency
mwire andu maguta maya ni twa marora na ni twahota kumathima ria keri kana ria gatatu na twaiguithaniria matire na insoluble elements tando kindu kiria kingikorwo gikiuru muno ni insoluble elements tando insoluble ni kuga ona waria gitiguthika no tando ni tuona kindu matare no vitamin A ri na tigitumi kiiganu gia gutuma mateo ri makiendio yagirirwo gukorwo clearly labeled ati maya nimo maguta maria tugire no mendio no matire na ki vitamin A niguo na muguri uri uguthie kugura ri na macoke angikorwo maria mangi ni mari na maya matire ri ona bei ya maya yagirirwo gukorwo iki tando ukimagura ri ni kuri kindu wa lose ungionire kuri maria mangi giki gitari ki ona goroti so important ugure we informed ati maguta maya ndagura ngimenyaga matire na vitamin A but ni undu ni ndaforgo vitamin A ni ndagwithirio mbeca ciganona na ni ndaheo assurance ati maguta maya ndaria matire na effect mwiri-ini wakwa you see that how maundu magirirwo gwikwo mundu uri ukuri package tando maguta no nginya magituika package ati makendio gutire maguta mendagio na gacuba maguta ona mangigituika nimo megukiendio na dispenser ici minister riga kuheana ndwika ni cia heanirwo cia guthie Islam-ini ciitagwo mama pima whichever the case then uria tukoragwo naguo I would say we don't value tutikoragwo tuhete mu Kenya value iria agirirwo kuheo tutionaga ta kwagirire gwika maundu na the right process iria agirirwo gwikwo tando their procedures citagirirwo bururi utite andu aguo kuigana ni kuri procedure ciagirirwo gufuatwo na ciaga gufuatwo it should be very chaotic to an extent yet gina mundu uria wagire gufuata those procedure mundane as they may be at gina wera ni afutirwo so thina witu ta bururi ukoragwo tutire leadership ya bururi ituhete value tando to an extent that nime kuma out of their way ku explain you see uri ungiheteria boss yaku umuthi ni wikaga gina kindu gitagwo letter of show cause ni ku apologize formally because you value the relationship wera mwena onake na boss ungihetia gina gwaku mucii ukore your wife timukenu if you value the relationship ni uthiaga gina ugakimwira ona tando undakarire ni ndine kama undu mari urekate urerite kana uraiguite now the danger we have ta bururi ni ati na to sector ni sector ciothe kiria gitumaga ukore gina matatu ciki overlap na muthigari hau kana igikuhingiriria farayo ingire kana ethie kuri guthii na muthigari hau na ndekumiuria it's because thina munene ni ati we don't value Kenyans we don't wathi thibitari ni ugukora gutire dawa hey ndijiriga kuga it was very painful tando maundu ma ni maundu maingi maracirio undu umwe no aririkana State House ikiuga ni ku upgrade 900 million and yet that day in the evening kwa documentary Kenyatta University referral de dawa cia cancer. The question you ask yourself, a president ni aronete documentary yo na gikone aroni documentary ro gutire dawa cia cancer ri between kuristock dawa cia cancer na renovate na almost $1 billion State House, which is more important. But the problem is to treat to Kenyans value. Right? Nijo dire daigua muhesh agika uguo no ni ronire muhesh ungi wa Naikuru akiruma atumia mokita gwetha basari na kimera gina ciugo utangiuga haha imwe gina media kigeria kumo hold to task. It was embarrassing. Amaitu mabangithagio raini makinyaga thaa 11 cia rucini mainuke na sheki ya 1000 na macoke marumirwo. Right? Whereas ndonire arama, it was in the media. It was very embarrassing. Akimoragia mugu kagu kaigina mutari hakiri. You see that disdain with which to treat Kenyans is very painful. Right? Maya maundu mayoro igua maguta ne amuheshimentereire report complete.
and he's the head of a committee in National Assembly. National Assembly Maina is a very strong organ ya thirikari tondũ nĩyo yagĩrĩirwo kũheana final report. Nĩ twaiguithaniria, nĩ twathikĩrĩria, nĩ tuona nĩ ĩheane report follow the procedure. Atarĩ arekwo ũguo nĩ kũrĩ mĩkora ĩngĩ yendirie maguta already. Now the question is, andũ acio mekwĩrwo ri ona ũguo maguta macio matigwo to affect ri that matinafuata procedure ĩrĩa yagĩrĩirwo gũbuatwo nĩ ũndũ Kenyans monwo nĩ matĩtwo ri, what action is going to be taken? Rĩu hau nĩho mbara ĩrĩ. Okay. Na nĩ wega tũkĩmĩrũmĩrĩra riboti ĩno nĩgetha mũndũ wothe akorwo arĩ answerable na ũrĩa areka, na mũndũ wothe aiguaga wabici anyitĩire ti yake nĩ ya mũingĩ. Nĩngwendaga tũmũrĩke maũndũ merĩ matatũ megemainie na thirikari ĩno twĩnayo mũhecimiwa. Nĩ tondũ inegene rĩrĩa rĩna atongoria nĩ kũrariga kana me thirikari-inĩ kana meja wa thirikari. Kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo mũhecimiwa nĩ ũkũririkana actually mũthenya wa ira na matukũ mahĩtũkĩte nĩ gũkoretwo kwĩna kĩrĩro kĩingĩ mũno nginya kũrĩ atongoria Central Province na nginya mũndũ gwĩtwo DP nĩ tondũ wa watho ũrĩa mwahĩtũkirie na ũrĩa kũratuĩka nĩ ũrandĩka ta ũrathiĩ short change wa njĩko hanini ũhoro wĩgiĩ mĩrĩhĩre ya igoti ya makorobia na kĩna twagwetete nawe mũthenya ũngĩ no ndagwetire ndeto ĩyo hwaĩ no nginya mũthenya wa ira ĩrarĩ ndeto ĩrarĩ nene mũno makĩria na ambunge a Kĩrĩma nĩ amwe arĩa maroiga ũyũ watho ndũkũruta wĩra karĩ kĩĩ kĩracenjia gĩtararĩ ho hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mbere nene Maina reke njuge na gũtukania rĩkuo mũthenya wa gũikia kura rĩ ona korwo ndarĩ kuo mũstrike rĩngĩ akĩhũrire kura ĩtagwo yes. No critically mahinda mamwe bill ndũĩ mũndũ no akorwo ndamithiĩte through page by page. Na no ũkorwo kũrĩ ga close ge kũu gakoragwo gakomete na kangĩ ya kũnutwo nĩgetha karĩrĩrio tondũ bill hĩndĩ ciothe yoka ne discuss na discuss every stage ne kagwo nyamũ ciĩtagwo amendment na oneno nĩ yarĩ na amendment. Kwa ndĩciragia hi cruise yo korwo nĩ yakoretwo ĩkoretwo ĩroretwo na andũ makamenya nĩ cruise ĩno gwatirĩ nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩamendwo on the floor of the house. Na gĩkuga hihi okorwo gakĩrĩ kahithe na hau ũguo gatiakĩonekete harĩa gakĩrĩ na njuge gũtirĩ watho thondekagwo na gĩthũngũ kiuga nothing is cast on a stone. Mawatho mothe mathondekagwo nĩ andũ na nĩ andũ mamarekebishaga thutha wa kuona watho ũcio o tondũ ũngĩkĩra kĩratũ igue na mbeo kĩratũ kĩu nĩ gĩa kũhinya na ũgĩciria kĩratũ kĩu ndũngĩhota gũthiĩ nakĩo no wĩgĩri na mbeo hau mbere nĩgetha kĩratũ kũgũrũ gwaku gũkorwo a bit flexible. Wĩandĩkithia rĩa mbunge kuga watho ta ũcio no wagire kwehera ti ũhoro ũkũbatara kĩndũ gĩtwo rocket science no gũcoka no biru ũkĩra no kũrorwo rĩa kerĩ na watho ũcio weherio. Na ona kũhana ũguo ona biru ĩgĩrĩkĩte gũtuĩka watho tondũ rĩu ĩkĩrĩ Senate tondũ ĩrarĩ biru ĩraragĩrĩria thirikari cia county na thirikari nene no ĩkĩrwo amendment kinya harĩa ĩrĩ Senate. Okay. It can still be amended na ya amendwo ithi amended na kĩrĩa gwĩkaga nĩ atĩ Senate na mbunge nene cingĩkorwo ci handũ cia kinya itinaiguithanĩria nĩ habomagwo kĩndũ gĩtagwo panel ya joint venture nĩgetha mwakĩarĩrĩria kĩrĩa mũrona kina thĩna hau mũkaiguithanĩria that becomes okay. Koguo ndeciria hatirĩ handũ watho ũgirĩrĩirie gĩthĩna kĩu kĩronekire tene mũguo kĩarĩrĩrio na kĩkwo amendment nĩgetha kĩarainwo na watho na nĩgetha biru ĩkĩrĩkĩrĩra ĩgĩtuĩka watho ũkorwo nĩ yarũnga kũndũ kũmwe tondũ mawatho mamwe nĩ mega tũkiuga tũkĩmona na maitho no nĩ atĩ ũrĩa tũĩ nĩ atĩ Wanjikũ nĩ akoretwo akuĩte mũrigo mũnene mũno na andũ othe magetĩkanĩria atĩ nĩ bunda ĩkuithĩtio mũrigo excess. Koguo mahinda maya nĩ magwĩciria ũrĩa tũngĩmwaura mũrigo kiasi onake akĩburithi no tũ twakĩmunyita kinya tũmunyite kanua ona nyamũ ĩtagwo barathi ndĩrĩa oho kanua rĩrĩa irakĩrĩma ũgeciria nĩ wega ũguo deputy president ũguo na andũ arĩa marona woni wao tondũ gũtirĩ mũndũ ũkũhonoka tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũtathondekaga ona ngo wĩ mũkabira ũrĩkũ kĩrĩa gũthondekaga kũu gwaku no ũkũrĩha igoti. Koguo ndũkoiga atĩ no mũndũ ng'ania ũguo watho ũcio ti wa Central Kenya na ti wa nĩ wa andũ othe tondũ nĩ kũu kĩrĩa ona ngorwo nĩ ng'ombe ũrĩmaga
icio ng'ombe no cio rĩrĩa igoti koguo watho ũcio ndũkawone ũrĩcio ũciria atĩ ũkũraga andũ ana tondũ mahinda maingĩ tũithuĩ tũkorwo twĩkomerwo nĩ ũritũ na nĩ wega ambunge othe marore ũhoro ũcio na holistic way na nĩgetha kĩrĩa kĩrakorwo nĩ kĩrahinya kĩratũ kĩehere na no nyitĩrie kaka no coka ũkokacaga andũ akĩrĩa no cokanagĩria andũ akĩrĩma ndĩmacokanagĩrĩria na ndĩtũĩ ũroneka ta yagĩrĩirwo gũkorwo ĩtũmĩte wĩtana nginya mũcemanio reke njuge tondũ ndĩkinyĩte handũ ĩkaruta ndĩ nja korwo nĩ ĩrutĩte thandĩ ingĩre gwĩtana ndĩreciria hena mweke wa kũmĩthondekera harĩa ĩrĩ. Thank you. Kimani, nĩ ũrona rĩngĩ tondũ tũkĩrora agenda ya kana kĩoneki gĩa thirikari no manifesto yayo yari ũhoro wĩgiĩ kũnyihĩria mũndũ mũrigo nĩkĩo tũgĩ ũhoro wĩgiĩ bottom up nĩgetha andũ arĩa methĩtwo mambatĩrie mauma gĩkĩro gĩa thĩ moke matuĩke ndikwenda kũhena ngerekano nawe no moke haha igũrũ ũguo matuĩke tũcũnũ kaũndũ magĩe na tũindo no thaa ici warora ũrĩa maũndũ maikarĩte nginya andũ aya mararĩ na tũindo nĩ mararĩra mũno makĩria na kwarĩ na ndũmĩrĩte yatwarĩirwo president na atĩ mheshimiwa makiuga ground ti njega makiuga bai mũthikĩrĩria ground kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũrona tũrakinya hĩndĩ tũkaigno kĩrĩro kĩa Wanjikũ tũkamũigĩrĩra mũrigo atangĩhota gũkorwo akĩũkua. Okay, woni wakwa mbere nĩ atĩrĩrĩ nĩ ngũregana na mheshimiwa handũ hanini bill as important ta finance bill ĩrĩa inform tax regime ya thirikari ya holia I would hope and imagine that abunge matanaikara thĩ kũmĩdiscuss nĩ magĩrĩirwo gũ take time enough ĩngĩgakinya voting voting ndĩgĩkagwo na reading ya mbere ĩngĩgakinya kũndũ nginya nĩ gũikĩrio kura tondũ yagĩikĩrio kura no gũkĩhetũkaga by then ĩkoragwo ĩthiĩte 3 readings na kwĩna ya mbere kwĩna ya kerĩ kwĩna ya gatatũ ĩgathiĩ voting yakĩhetũka ĩgakĩasentwo nĩ president ĩgagĩtuĩka watho. Angĩkorwo nĩ kũrĩ clause as important as taxation ya agricultural product ĩko escape the notice ya bunge na bunge na abunge 290 elected 47 women elected ucokeri wongerere ya nominations na andũ then I would say twina crisis bunge. My problem I think katiba ya 2010 nĩ yambire kĩnina bunge atĩ mwena wa thirikari na mwena ũtarĩ wa thirikari atĩ mwena wa opposition na ĩkĩamend ngina functions cia bunge ĩkĩmĩtua bunge nĩ one house na nĩkĩo koragwo na majority na minority handũ ha opposition na arĩa angĩ magĩtagwo proposers. Now so wĩra wa bunge in its entirety whether nĩ mwena wa thirikari kana ũrĩkũ firstly nĩ oversight thirikari na represent mũndũ ũrĩa ũgũtũmire agũtua mũmbunge gũtwara National Assembly represent nĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo gwĩka public participation. PFM Act nĩ very clear ngina katiba-inĩ maũndũ ma public finance management no nginya mekĩrwo public participation. Public participation bwana Maina nĩ mũkenya heo a fair chance ya kũruta unvetted opinion mũke ũguo na mũtigacagũre andũ mũtikamarikuruti mũtũkore handũ muoka gwitũ moro mũtũrie ciũria na mũtũthomere kĩrĩa mũrenda tuheane opinion yakĩo tuheo civic education tũkĩmenye tũcoke tuge ihe ithuĩ twĩta andũ tũrona haha mũthie haha tũtirona hega haha tũtirona he horu na mawoni macio ma andũ matuĩke tokuoywo tu na gũthikĩrĩrio matuĩke included in the amendments iria cigwĩkwo atĩa cigwĩkwo na angĩkorwo process ĩyo yothe yahetũkire na mũmbunge ngina toyo wa Gatanga a whole lawyer tondũ no ndĩronire atongoretie brigade ya kwĩra andũ matikarĩhe tax wakiri mũgima ndonire andũ akĩrĩ makarĩhio tax irĩ then we have a big problem in parliament. Number one, angĩkorwo tũtirĩ na thĩna rĩ then tũkwendwo ambunge be consistent
angikorwo ni muonire kwagirire turihe tax ri then to explain rei importance ria muonire mugituhetukiria watho no mutigahetukie watho haha mwacoka mwakinya haha ri riu ningi mwanjie gutuonia riu ni inyuĩ mugututongoria kuregana na watho uria mwahetukirie tondu hena hinga angikorwo ni kwagirire turihe tax ri then nitugike horse trading akoma avocado ntukurea tax ri ona ithuĩ avocado itigithondekerwo board ta KTDA board iri kimethagira thoko board iri kiheaga arimi fertilizer na board iri giteithagiriria arimi na maundu mengi ngina guthomithia andu avocado ikuragio atia na atia niguo na ngithie kuruta 3% ya kiria ndendia kuma kuri avocado icio ri ngamenya ona ni thirikari ina contribution ukuri-ini wake wa makorofia macio tondu ni ihete fertilizer ni ithomithitie ni njetheire thoko kuguo ona ina right ya gukagwetia ki kuguo ti kuga marihi mothe ma tax ni moru no marihi ma tax ni moru angikorwo ni tutigutaririo tukugunika atia kuma kuri thirikari niguo na ithuĩ in return tumeheke you see ona corporate ciothe na andu aria othe mandikitwo othe ni marihaga tax na gitumi kimwe kia mbere kiria gitumaga mundu arihe tax bwana Maina ni ati bururi uyu through leadership yaguo ni kuhete environment ya gukuhotithia gukira rucini ugathii ukaruta wira na ugacoka mucii ni kuhete kindu gitagwo political stability na security in return na we ucange tubeca tunini through taxation twaturanirwo ni andu othe thirikari one mbia cia kuthie na mbere gugu provide rake services what happens thirikari ingigwitia taxation there should be mwena uyu ungi nayo thirikari ni yagirirwo gukuhe services ni undu wa kiria yekate tondu it should be horse trading ni henani nguhe kuguo kindu tungira bunge ni ati to nginya turege kuriha tax ya 3% ni kuri horse trading mage kana thirikari igutuma aremi mateithike makiria kuri 3% ino maretio kuguo ni undu wina njira nyingi what they should be to guikara thi ma oppose no maikare thi methe alternative ways ni mugukira 3% na ithuĩ tukuheo ki ni thirikari eta return ya mbeca iria twekate yes thangi muno makiria tugethi na mbere na gukiaraniria na tugane kwenda no tugugitua cira no nyiri na ukorwo kiri na kanya ga wikia woni waku kwitukira kuria gwa Facebook Kameme TV Kenya x ni Kameme TV Kenya kana thina wa Facebook akoma ina kiumo na hau no ega nguririkania ndina mbeca ciringi 300 kana 1,000 nigukuna tukiinikiriria kwitukira 137171 na rekade mwakei mirongo rekede na kenda nigetha utwike muhotani ni paybill ya 137171 account ni mwadikede mwakei mirongo rekede na kenda niguo wihotani itha 1,300 kana ciringi 10,000 o mundu wahota gukorwo niwe thaici ugukorwo kihotanira tugethi na mbere na mbeca cio ukorwo ugicamukira ndagika 26 guo ciokete tukiinikiriria itharire mweshimwa kwiri kura na thina muno makiria wa urumwe wa kirima na ndio kana rimwe kirima gituka gicokanagiririo ni mathina na ndio kana uyu ni thina umwe wa mundu maria magukorwo magicokaniriria kirima ni tondu ona kimani kiugaga uhoro wigie rigi no to trade tukiuga tuthondekirwo board na maundu ta macio magi hena ni twari na discussion ya GMR na thaici tutiramenya haria mutorotoro ucio ukinyite wohuririe GMR tiragwo no thokwerethwo na kwiri kuraina gathina ka tongoria kirima gukorwo ta mahana ta matararia na mwario mwe ugu ati ona thu ingiuka andu aya tutingimehoka ati no makorwo magitucirira me kindu kimwe thaici maundu maikarite atia ni mwiriga gukorwo mugikara thi ni mweheretie differences iri koretwo ku gatagati ka atongoria a kirima Maina reke njuge ati politics ni ria rimwe igakorwo igicamuka kidogo na kwi indo cietagwo ambitions na ambitions mundu ni agia na kioneki giake na mahinda maingi ni kuri maundu maria mageragio gacira getagwo ka ndukoraniria ni undu wa gukorwo matigatenya marateire nyanya na njuge karuhuo kau karariho ni gakinyire handu na andu magicoka magituka andu akwaraniria na makiona matuma mahinda maria magirire magwikariria ngurukuhi tondu kwina maundu mangi mena bata muno gukorwo kirima gikiyukia na thirikari ria ikuo gukira kuomberia kugia na mwaki wa politics mahinda maya from within our own kirima na
maundu macio reke njuge ni macokete thi tondu matikoretwo mekuo no njuge ati no hinya gukorwo ati no hinge mundu kanwa aikorwo ni aregwa ena kioneki na kioneki tondu ni giake kiria kiagire gwika mundu ni maranagiria na mundu wakirwo wina hinda riaku tondu kuri kindu tutangihota gwika maina kwibanga rucio rwanyu no mwibangire ni urumwe wanyu mugituika no muhuthirwo na hau nja ni mundu ija yakwanyu ni kugaya family yanyu ukore ati mutiraria kimwe mwe nyumba yo koguo gutiri kindu mungihota kugwithaniria na mucicio gatuika no gwitheri na ngoiga ni wega muno gukorwo tukimenya ati ithuothe ta andu metagwo kirima riria riothe turingetheraga na andu acio angi othe makoragwo na interest yao na maiga interest yao mbere no wega na ithu tuiga interest muno to interest yoteti tati niki twendaga gukorwo tukiteithika nakio tariu no ari uhoro wa GMR na GMR yari kindu kimwe kiria twakarurio tukirira andu iturire tweka campaign na njuge ndironire GMR imwe ya kuhiriria gukorwo no ikuhiririe kuoneka tariu gukorwo ati thirikari ni yetikira gukorwo ati gutiri hindi kiro ya kahua murimi ikoragwo akiheo less than 80 shillings na icio ari heagwo baribari adari bakahua riu ni kinya riega tondu murimi ucio na kabere ndona akiheo ciringi 20 no riu aikorwo ni akuheo ciringi 80 atago na korwo ati kahua gake garikia kwendio kiria agathondeka hau iguru akaheo ki bonus ni ndona twambiri gukura ikinya rimwe na riu iria na riu ndironire president ya committee na aroiga riu iria ni rigukinya tugithie June rikorwo ati ritigicoka gukorwo rikigurwo the wa ciringi 50 rigikinya hau tugerire rtikigurwo the wa ciringi 50 iyo nayo no gukinyaniria kindu ta kiraniro kiu kimwe kia GMR teo na kindu tonete tukinyite kwaririria horo wakio ni macani no iria na kahua ndacirora ngona ni irorete gukorwo cigikinyukia makinya handu tondu akorwo ndu ikinya handu kugurira mundu iria riake rita the wa ciringi 50 na thirikari ni ku make sure ati kwina mbeca cia gusustain ati gutingiriho iria rutingiriho riu no ukorwo gukienda kwendia kukungi no riria rirendagio ni KCC thirikari ni gukorwo ikinyitirira na gutigirira ati iria riu murimi ni arihwo in the first 1 week koguo ndari mbeca rigagirwo mweri mugima atekurihwo na agakorwo ni arihwo na mbeca icio cia ciringi 50 that I can say it's a progress tondu murimi ucio no amuhe hinya tondu ni arikuhota kugura irio cia ng'ombe riria arenda na ni ekuhota kugura any other inputs ya mahiu make riria arenda na geciria iyo ni njira ya gukinyukia makinya nake murimi arihwo ciringi cia 80 arihwo atago na mbeca icio korwo ya wira muthini wa budget tondu na mbeca tari thini wa budget itiriho koguo mbeca icio ni ciagire gutigirirwo ati every budgetary allocation mbeca icio ciho cia gumutigirira ati ni cianyitirira ruhonge ru na gutiri hindi murimi aricamania na mathina makugwa mbeca icio hatiri that is only how we can win kiria twereire murimi na nigetha murimi aigue onake ni munyitirire na ndeciria tuthiete uguo maina ni turathie wega thank you na kibani gitumi kiria kigituma ringi maybe egioria muheshimiwa uhoro wigie urumwe wa kirima woka ona ni uhoro wigie maundu ma uteti ni tondu mucemanio urathietwo na deputy president ari hatagati athini waguo atongori mene maronania kwa kuiganira ndwe thaisi Mudavadi no redia Raila Odinga na gukoneka ta kwina kajama kariho kamuna kana andu mangiaga kwihuga wega ta mangiuka mamba mahurana macoke matigoro uguo mekonotete ni tondu wa mundu uria mahuranaga ni tondu wake reke tuge maundu maria marekeka ni lesson nene muno ya giuteti na go hope especially the way andu Mount Kenya muno taikia kura ni tuthomete ati uteti ateti othe ni amwe na gutiri muteti ngurani muno na aria angi gitumi kimwe kinene muno kiria giatumire President Uhuru Kenyatta akamenwo ni Gikuyu ni kuthia agetha mundu gwitwa Raila Odinga na makagia ndugu na magiciria undu ucio ni moru muno na magiciria undu ucio no mundu moru ungihota kuwika na William Ruto na aria ngitioru ta Uhuru na matigihota gwika maundu mariko but in actual sense omothi uyu turaria ri Raila Odinga watumire Uhuru athorwo ni Gikuyu ri arahuthira mbeca cia thirikari arahuthira maminista ma thirikari guthunguka Africa agetherwo giturwa tigia bururi giake
atuike African Union Commission chairman. Ucio ni watongoragia executive committee ya African Union. Right? Na thaici ni murata wa thirikari. Ndirathomete ngathĩti-inĩ ona nĩguo gwĩkwo research na andũ ake amwe nĩ mekũrehwo thirikari-inĩ. Koguo twacoka harĩa twambĩrĩirie 2018 na kĩhumo kĩrĩa gĩatũmire twĩcirie President Uhuru Kenyatta nĩ mũru mũno na President William Ruto nĩ mũndũ mwega mũno akarĩkia. Now, kĩndũ kĩngĩ andũ matarĩ mahota kũnote nĩ atĩ ngeithi cia President Kenyatta na Raila Odinga citiatengire William Ruto. Gutegwo kwa William Ruto was his personal decision. Tondũ nĩ atuĩrire nĩ oĩ na gĩkuũ gĩtiathikĩrĩirie. Atuĩrire we mwene nĩ oĩ nĩ mekũgeithanagia. Na agĩtwĩra nĩ erĩtwo we kũregana gwake gwa gũthongathongerwo handũ Raila Odinga tondũ nĩ agĩũka nĩkuo gwatũmire ategwo. Kĩrĩa gĩgũtũma Rigathĩ witũ agĩe thayũ thirikari-inĩ ĩno nĩ gwĩtĩkĩra gũthonga. Tondũ ona akĩrega gũthonga, I can tell you for sure arĩinagĩra njata ngũri no njerere. Ndũrũguo William Ruto arĩinagĩra njata ngũri no njerere maũndũ araiguaga mekĩkĩte. Rigathĩ angĩrwo ũmũthĩ atĩ nĩ ũndũ Raila Odinga nĩ acoka atuĩka mũrata wa thirikari. Thaa ici wambe ũmenye Gĩkũyũ na Meru na Embu kĩnyitanĩte gĩothe kĩa mbunge 68 nĩguo mũheci nĩwe chairman wao. 68 MPs in National Assembly. Bunge nĩ ya bunge 290 elected. Acio na 30%. Gũtirĩ bunge ũmũthĩ Muswada Gĩkũyũ kana andũ angĩ mona mangĩnyitana National Assembly mangĩbinga. Tondũ no mera iragĩũkire na timu yake yothe. Rĩu ngina bunge arĩa marĩ oru moka kuona William Ruto no akĩmaya rĩu othe rĩu nĩega. That means relevance itũ in National Assembly nĩrambire rathira. That one we can agree. Ati ũmũthĩ tũngiuga na nĩ ũkũigua mũmbunge ũgwĩtwo Haron Cherioti ũrĩa araugire aroririe nĩkĩ special na arĩmi a Mount Kenya tondũ arĩmi a kwa macani matũire marĩhĩte tax rĩ. Nĩkĩ so special na arĩmi a Mount Kenya atĩ matikũrĩha tax. Arĩmi akwa arĩa matũrĩte marĩhĩte tax iyo ti arĩmi. Na arauga mũrĩmi nĩ mũrĩmi andũ meke atĩa? Marĩhe igoti. In other words, ũrĩa kũhana nĩ atĩ tutire harĩa tũrarĩ na nĩ wega gwĩtĩkĩra. Our relevance nĩ iranyihanyihire. Ona kura citũ by the way reke ngwĩre cia Mount Kenya no wega tũtũire twĩcirĩtie gũtirĩ kũndũ tũngĩtwarwo. Combine Mount Kenya wika ũngĩ combine the entire Eastern ikamba rĩothe na Meru na Gĩkũyũ na Embu twĩna kura 6 million. Thiĩ wĩke mathabu from the previous elections registered around 6 million. Ũngĩ combine Nyanza no combine Western is another 6 million votes. Koguo bro kweno yora na gũkũ kwĩna ngĩrokire irarehe equal number of votes. Now if Raila Odinga no atuĩke chairman wa AU ekuoya gĩturwa kĩu from February 2005 athiĩ mĩaka 4 meaning 2027 egekwo arĩ chairman wa AU. Now the question is, do you think Raila Odinga no resign wĩra wa gũtuĩka chairman wa AU oke gũcinda na Ruto akamenyaga ndegũcinda? Yangĩkiuga gũ support William Ruto rĩ ona gĩtĩ kĩa deputy president by the 2027 ũrĩa kũraikaria we are not guaranteed. That I can tell you for sure. Rĩu ciaca ũrĩa cibangĩtwo rĩu nĩ harĩa heragwo nyũmba nyinyi iciraga no tukũ na he handũ hateragwo ona gũthamaga ũtukũ. Ndĩrenda twĩkĩrĩrie tondũ mahinda maitũ nĩ mathira mũhecimiwa na nĩ ndenda ũtũtirĩre ndeto ĩno na kũringana ũguo mũndũ wĩtwo Kĩmani aratũrehe na nĩ kũroneka ta arĩa mahĩmbĩria mũno mũthee ũrĩa watũmire maũndũ mathũke na gũkũ kĩrĩma. Nĩ ona tũkũkinya handũ mwĩtĩkĩrie mũndũ ũgwĩtwo deputy president akorwo ta gũthongithio kĩa hinya tũkĩririkana harĩa tũkiumĩte na ũrĩa andũ maroneka makĩbanga na ithuĩ nĩ tũrebanga. Mbere na nĩ kĩnjuge atĩ ti hĩndĩ mũbango wa Raila wambĩrĩria na ngũciria Raila nĩ mũndũ wĩkwĩbanga tondũ rĩrĩa kĩrĩa thaburia kĩongori
Nĩ agire thirikari gĩcunjĩ kĩa na tukihana ta bũrũri economy kia makurugama na ndetakagĩrwo kĩa wega rĩu nĩ ati handshake ciana atari kũracimicwo kĩa hinya no nginya ikorwo kuo to we nĩ twacira ati akorwo ndararĩa nĩ egũcithoga na ngiuge atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na history ĩyo koguo niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ ona kuona thutha wa hama ti thĩna korwo thayo no woneke rĩu ndeciragia atĩ no arehwo ningĩ arehwo bedroom kitchen ningĩ aroretwo bedroom na ngeciria nĩrĩ ũhoro wa gwĩciria kũmũteithĩrĩria kuona gĩtĩ kĩu kĩa AU rĩ ndirĩ ndĩona ũgwati tondũ ndũĩ kĩu ti gĩtĩ heo gĩa Kenya atĩ nĩ gathonga atĩ mũgane mũgakana Raila rĩu kĩu nĩ gĩtĩ kĩna hau nja na ngeciria gĩtĩ kĩu ti kĩũru kĩna Mũkenya tondũ hikũrĩ kanyamu Raila angĩcemania nako kũu aririkane mũciĩ kĩrĩa ngwĩciria kĩagire kũrorwo mũno nĩ gũkorwo tũtekuma nja ya raini na ũrĩa waigua mũthuri ũyũ ageria kũratha no mũhaka mũndũ mũngĩ nĩ gũikia maitho kabere tũtiũĩ tondũ no gũkorwo kũrĩ njung'wa ciana gĩikarwo tondũ cio ciĩkĩrĩ thutha wa hama tũtiraciona na hihi gwakorwo kũrĩ o mĩbango no ndarora ngauga atĩrĩrĩ anyway mũkungi aikorire mũcemi na nĩ wega kũmenya atĩ ũngĩrĩkia kũmenya atĩ nĩ wakungĩrwo rĩu no wagire kwĩbanga na nĩgetha wĩcirie atĩrĩrĩ kũngĩhĩtana biũ ũngĩthaka kandi ĩrĩkũ na ĩrĩkũ koguo kandi icio ndikwenda tũcigire ha metha-inĩ ndikwenda tũcigire ha metha-inĩ na ndikwenda tũheie Wanjikũ tũmuonie ta twĩ desperate kana harĩa tũkinyĩte twĩ mũico wa ũhoro aca ndireciria wa mbere nĩ atĩ Ruto nĩ athomete wega mũno na ona mũndũ ũtarĩ ngatho ndakĩrĩ ngatho no ndĩreciria ũrĩa andũ maramũnyitire maramũkinyia harĩa maramũkinyirie rĩ we angĩona nĩ wega kũmaikia rungu rwa mbathi rĩ niwe wĩna thirĩ ithuĩ twĩna thirĩ koguo ndĩreciria itua nĩ rĩake tondũ niwe wĩna njũgũma niwe wĩna rũhiũ thaa ici na andũ aya nĩoĩ harĩa maramũrutire na harĩa maramũkinyirie koguo nĩ itua rĩake gwĩciria atĩrĩ ihinda rĩakinya kũrĩkia nao na tondũ no tũrĩkio na ithuĩ nĩ no koguo ndĩrenda kuga atĩ no tũrarora no ngeciria mũno kĩrĩa arorete rĩ nĩ safeguard yake ya gũkorwo atĩ mũndũ ũcio nĩ amũtĩmu koguo na handũ ũguo ndekũmũgia maũndũ-inĩ gũkũ ma kũgiria bũrũri ũgĩthonge no ndigwĩciria rĩciria rĩu very nasty rĩrĩa gwĩciria kũnyarira rũrĩrĩ no nĩ gĩkorwo rĩ oho rĩu hau ndigĩre Jehova hau nĩ haitũ na Ngai thengi mũno makĩria Kĩmani nĩ tondũ mahinda macio twagĩa namo no tũgũthiĩ na mbere na gwĩciria ndeto ĩno na maabitha KRA nĩ manatuĩkire marĩ unconstitutional briefly ũrona ta gũgũthiĩ atĩa na kũrĩa twagĩtwo mathaa maitũ nĩ mathira isi maratuĩkĩra unconstitutional nĩ ũndũ kũratuĩka kabira igĩrĩ nĩ ciohe wĩra na Gĩkũyũ nĩ kĩmwe na Gĩkũyũ no kabira ici igĩrĩ we no amenya nĩ ao nĩ Njoroge na ya Mune acio nĩ mathũkia nyũmba so what would happen either most likely nĩ kuongerera the numbers kana magĩke fresh recruitment reke tũcokagĩrie ngatho magoti tondũ at least nĩ mageragia gũtũma bũrũri ũyũ ũikare we stable ningĩ no ithuĩ tũrakoragwo no amenya no gũgĩcokia ngatho haya mũheci gũgũthiĩ atĩa hihi gũgũthiĩ atĩa wa mbere nĩ atĩ ũguo ũigua igoti rĩu yarĩ matangĩthiĩ court of appeal makĩ-appeal decision ĩyo ũrĩa rĩu kũrũgamĩte gũtarĩ appeal ĩgũkorwo ĩkinyitĩrĩra andũ acio rĩ mawĩra macio nĩ suspended igoti ũcio nĩ watho no kĩrĩa gwagĩrĩirwo gwĩkwo nĩ atĩ ũguo nĩ reherete formula nĩ kuuga mũragĩrĩire kuoya 32% mũtigire acio angĩ 68 no rĩu muoete 56 koguo rĩ gwakiuga atĩrĩrĩ bũrũri nĩ wa kabira igĩrĩ exactly makes a lot of sense magĩteng'era igoti-inĩ okay thengio mũno makĩria rĩmwe nĩ magũnũ kwaria mũno Mũgĩkũyũ ahutio nĩ tondũ nĩ mũndũ wa nyũmba na nĩkĩo hau ndingĩra gũtenderia mũno no wa mbere nĩ atĩrĩ tũrĩ aingĩ capacity cio maratuhe no kanini mũno no tũkiuge atĩrĩrĩ tũtiga njũgũma to njũgũma njega tondũ akorwo nĩ merĩti tũrĩgĩkaga atĩa ũrĩa wakinya aya angĩ akorwo matirahĩtimu ngagĩciria nĩ tũrorage hau merĩti tondũ arĩa matagĩthire thukuru rĩ marĩgĩkagwo atĩa nĩgetha makinyanĩrie ikĩro aya
thank you. Reke tome tukinyie hau ni tondu wa mahinda ndio nitetagira muthamaki. Noni oyerere mwaro atuterefe thiini wa ikire kariri ringi no kana ukuhe ngiri 300 kana ngiri kana rimwe kwitukira M-Pesa paybill number 137171 arikade mwakei mirongo arekere na kenda niguo twika muhotani. Ne paybill ya 137171 account ni mwandikire mwakei mirongo kenda na kenda tu